Kuma rĩrĩa arutwo a grade 10 maingĩrire kĩrathi kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ, wagi wa mabuku nĩ waigire gĩthomo kĩao kĩagago-inĩ thutha wa ngucanio gatagatĩ ga thirikari na acabia mabuku arĩa matarĩhĩtwo thirĩ wa ciringi bilioni 11. Rĩu thirikari yugĩte gĩcunjĩ kĩnene gĩa cukuru nĩ ciamũkĩrĩte mabuku. As at the 13th of February, that is Friday last week, we have distributed 70% of the textbooks for grade 10. So I want to believe that every school in this country that you go to today will be able to tell you that they have received most of the textbooks. Ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra thĩna ũyũ nĩ wathira, thirikari yugĩte ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩha thirĩ ũrĩa mũtigaru wa acabia mabuku. About 5.6 of that pending bill has been paid, and I'm aware that my bosses, the principal secretary, are working hand in hand to ensure the rest of that money is settled. Rũhonge rwa KICD rugĩte cukuru imwe nĩ ciamũkĩrire arutwo makĩria ũrĩa ciabangĩirwo, ũndũ ũrĩa watũmire arutwo maingĩhe gũkĩra mabuku marĩa matanyĩtwo gũtũmwo cukuru-inĩ icio. We are creating a link that all the principals will have access to, so that they can now give us their final admission status, including the numbers of learners in particular pathways and particular subjects. Rũhonge rũu rugĩte nĩ rwanjĩtie gũcaba mabuku ma grade ya 11 nĩguo arutwo magĩkinya gĩkĩro kĩu mwaka twerekeire magakora mabuku marĩ makinyu irathi. If any institution, as we talk today on the 16th of February, has not received any books in a particular subject that they are offering, let KICD get that information as quickly as possible, then we shall be able to pass to address that gap. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.